kwaria kiugo ni tondu wa Karangu Pastor Ben. tondu Ngai ni amwikite wega ta mutungatiri wake ni njui hari umite hanene na ndi muira wa ati Ngai ni arutaga mundu hanene na akamwika maundu mega. Mundu uria wikanaga wega uhoro wa mamandiko maugaga ati Ngai ni mwihokeku na ni arihaga mundu kindu na kingi. Ndikwenda kwaria muno tondu ni ihinda ria Karangu ndo kuhoya nigetha njuge ati Ngai amwike wega na twina mutungatiri witu haha miciria umuguko haha nigetha twarie kiugo munyitirire andu aya era twarie kiugo amen. Bas kitu hoe Ngai mwene hinya wothe we mumbi wa iguru na thi ni tugutia ritwa riaku hwaini wa muthenya wa umuthi tondu mwathani mwene hinya wothe we ni wokinyithanagiria ciathi na mahinda. Twina ngatho nyingi muno ni tondu Mungu mwene hinya wothe ciugo ciaku ni theru na ni ciama na ni kinyanagira Mungu mwene hinya wothe kuri andu aria othe muthamaki Ngai witu makwihokaga. Hwaini wa muthenya wa umuthi tunganite thiini wa kiwanja giki mwathani ithuothe Mungu mwene hinya wothe ni tondu wa umwe witu muthamaki Ngai witu uria waneka wega. Jehova tuliaira muthamaki horo-ini wa Karangu ni undu hindi ria ngoro yake anaiyurwo ni tha Mungu mwene hinya wothe na akagiria mundu maithori anatuma nyumba muthamaki Ngai witu ikuraragirwo ndikararirwo anatuma muthamaki mundu murwaru utauma na kirigiriro acokererwo ni kirigiriro anatuma muthamaki mwene hinya wothe ngoro inamite muthamaki Ngai witu ukamiainamura na ithue tunganite haha Mungu mwene hinya wothe nitegetha tuge muthamaki Ngai witu arwekwo wega thiini wa ritwa ria Jesu. Hingura muthamaki Ngai witu kirathimo giaku kiria waririo kiuga uriuragia kirathimo giaku kuri ndungata ciaku ta mbura tahoya Mungu mwene hinya wothe urathime ndungata yaku Karangu o undu umwe na mutumia wake ona twana twao. Jehova twahoya kirathimo giaku gikamugia mbere ona gikamugia thutha. Jehova twahoya umugitagire na miena yothe. Jehova twahoya wega waku muiganage hingo ciothe kiugo giaku kiri muoyo muno na nikio twaria utuku wa muthenya wa umuthi na twahoya twiga arotura ni tondu muthamaki Ngai witu anatuika guoko gwaku ona ningi anatuika kanua gaku. Jehova Ngai wa matu-ini ta uguo muthamaki etikirite kwiheana twahoya nawe Jehova munyite na guoko gwaku thu ciake ciothe Mungu mwene hinya wothe urotuma icoke na thutha wake mwathani umugitire na njira ciothe thiini wa ritwa ria Jesu aria matiragia na magathakia cioneki mwathani twahoya twi kiwanja-ini giki ithuothe mwathani twiga kuma umuthi uyu ni murathime thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoro iria umuhete ngoro nene ngoro ya kuiguanira tha ngoro ya kugirania maithori ngoro ya gutungatanira ateguthutukania Mungu mwene hinya wothe uguo na ithuĩ twahoya umurathime muturie matuko maingi Ngai wa matu-ini nigetha wira uyu Mungu mwene hinya wothe toria Tabitha acokirio muoyo ni undu wa mawira mega arutaga ongerera muraithe witu miaka muongerere kirathimo muongerere wega waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Maithori maria narira marotuika gikeno kuma muthenya wa umuthi na guthii na mbere naguo tungata ino ria tungataga Jehova twahoya umuongerere maguta thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwarathima family ino ya Karangu Mungu mwene hinya wothe witikire kumaikaria na tondu niuhete mutumia wina ngoro nene mwathani ngĩkĩrĩria kũmũtuga na ũtugi wa magegania nigetha maũndũ-inĩ mothe Mungu mwene hinya wothe toria nĩrutĩra kũnyitĩrĩra mũraithe witũ Jehova onake tuĩka Ngai wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twana tũtũ tũrokũra tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ nĩ tondũ onatuĩka ithe wa ciana nyingĩ onawe mũthamaki Ngai wa matu-inĩ matikanaigwe ta matiganĩirio tondũ we Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandikĩria kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũraithe witũ nĩ egũthiĩ hanene twaria tũiga tũrĩ ithuothe atĩ mũraithe witũ mwathani nĩ ũkũmwĩka wega makĩria ma ũrĩa ũmwĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa mũno kĩwanja-inĩ gĩkĩ kanini na kanene mwathani tũiga atĩrĩrĩ Jehova ũguo mwathani Ngai wa matu-inĩ tũiga kũrotwĩka guo na nĩ tondũ wa gũkũgũthũkĩra nĩ gũgũthaitha mũno mwathani ũrotũigua mwathani tũigue nigetha wĩke mũraithe witũ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondu muthamaki ũhoro ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtuĩkĩte kĩmene kũrĩ andũ aingĩ twahoera bamĩrĩ ĩno mwathani ũmatũrĩrie ũhoro wa muoyo nigetha rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtana na kayo ka mũraika ũrĩa mũnene hĩndĩ ĩrĩa irigĩrĩria rĩgakorwo rĩkinyĩte na maũndũ mothe muthamaki makinyĩte mũico ndũkareka mũraithe witũ muthamaki mwene hinya wothe akegwatĩra muoyo na thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũnyitĩrĩre Mwathani tondũ we no ũhote. Twahoya twetĩkia rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai witũ ona Roho na Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Tuge ithuothe rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na rĩtwa rĩa Ithe rĩa Amen. Ihinda rĩrĩ wenda gũcokeria kĩhenyo na kajim wenda twairimu wairimu karangu shika hiyo shida uliojiekea enda nayo